Atetiga ngai ningepatwa ni muhashara we ati miau kapusi gakwa Rĩrĩa therũ akaingĩra. Ura ti Pastor Jose oria nakia ndiriga kanitha nakia nĩndĩranunga kanuthu ndikumwĩtigĩra karĩ we Ngai, karĩ we ũkagaya muoyo Akaingĩra rĩrĩa therũ makaingĩra. Nĩngwenda ngakorwo ho. Brother Kenage, nĩ ithuĩ ũcio. karĩ mũtungatĩri Nĩ mũtungatĩri. Mwathani agocwo. tiga nake Nĩkĩ? tiga nake Kaĩ after kuma kanitha thutha ona ndikuonete Sunday ta inya. Kaĩ watigire ũhoro wa Mwathani kana nĩkĩ? rĩngĩ ũkũnyona kũu pastor niĩ ona gũtirĩ rĩngĩ ũkũnyona kũu rĩ nyumĩte rĩu. Hallelujah. Maũndũ macio rĩ nĩkĩ Brother Kenage, nĩkĩ nĩ kũnyua nyuĩte? ona to kũnyua nyuĩte biũ ndungata nyuĩte biũ niĩ nyuĩte biũ Atĩrĩrĩ, no ti kwenda nĩ pressure iria ciĩkwo mũtungatĩri. It is not my wedding. Ti kwenda nĩ pressure iria ciĩkwo pastor. wariganĩirwo nĩ Mwathani. Wariganĩirwo nĩ Mwathani. No ndĩramũririkana no rĩu rĩ Njohia na Jehova nĩ tũkũmĩtomithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. mathĩna marĩa mekuo no ndahũra gĩkombe mũtungatĩri. Nĩguo ndĩragwetereire. Atĩ kũnyeterera Nĩwe ũgathiĩ Paris mwena wa Turesara. Nĩguo Njambani aranjĩraga. Na ndĩrarigwo ona ngiri ĩrĩa mwanete ĩna tigiti nĩwe no. Rĩu wĩkandĩrĩrĩ wethiĩ kũrĩa gũthiaga mũndũ ahĩnjio nĩ make. Mũthamaki we umaga na igũrũ ikũrũkĩra mũthuri ũyũ Jehova. Niĩ reke thiĩ ciakwa ĩtaga mũthamaki ũcio. Reke tũhoe. No nginya ngwere ndiagũtigĩte no ona rĩrĩa twĩrĩgaine ndũranagwo. Nĩ ũkũhoera wainũka. Aca ndingĩthi ndĩta mũtungatĩri na ndwagĩrĩirwo gũkararia mũtungatĩri waku, no nginya tũhoe. Rĩu ũkenda Turia maru tũhoe. Turia maru. Turia maru. Mwathani wa ũtũra muoyo nĩndatomithia njohi ĩno mũthamaki ĩno ĩranina athuri aya Jehova. Jehova cũthĩrĩri kanitha-inĩ gũtirĩ na athuri. Brother Kenage, Mwathani ũraririkana mũthuri ũcio. Ũhoro ũyũ wa njohi ũtuĩka wa kũũhukia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Mũthuri ũyũ Ngai arakũririkana. Ndĩroragĩra igũrũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma, igũrũ kwega kena kona thĩinĩ wa Ngai. Nĩndoigire kũgĩa nduma na kiuga kũgĩa njata.